Awesome force of nature. Magwethete ni ndio haha no kuhariria thani ici reke ngwire irauma mwaki wa mwambiririo ni Kigosho Monday tukagoca na tugathathaiya watheru Naguo muthenya wa keri tukanyitanira na mashabiki aitu imwe kwa imwe goko studio. Ono horo ya kukureheire ndigana naguo. Ndigana naguo. Ndefu koratije gucerana andu matari nitotenda. Naguo wa gatatu tugakurehera bandi imwe kwa imwe goko studio. Warero sine tene. Naguo wa kana nyimbo nicio makinya mana hau kabere. Ugetia nanie ngaguthakira naguo muthenya wa gatano nyimbo nacio nicio makinya mothe. Wako wapi wale walisema tuta? It's DJ Cuddies. Cihanda thaa 5 nginya thaa 7 tabarĩinĩ ya kũrekereria kondi gũkũ gwa Kameme TV kuriumaga mwaki nyitanagĩra na ithuĩ tũkĩrekereria beat nacio vibes cikabatĩra ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV. Shama wa Gishadi. Hospitali hakuna madawa yet politician ana tablets anapeleka bibi for a treat. So you join the dots. Alawa ya dukuduku. Muaragia neri. Kwa street mimi wanatumia mbinu zote literally kuwa rich, na kwa poetry mimi wanatumia mbinu zote literally kuwa rich. Mugabo wa ngano. Ewe mwanake kana mwiretu utari wira kana urihagwo mushara wa igoto ndukainame ngoro ringi. Asia wedo. So baby girl, Minister of Enjoyment, unanipa sleepless nights by the way. I want baby girl treatment. Etekera tuthie rugendo. Menya adu aria marina tarada. Unabraidiwa na 50 unajua vizuri life si 50-50. Mama mboga kuna beef for 7 days amesukuma wiki. Iheo cia mwanya. Nyitanira na idie tukeiturura goko gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Umako niki bagu ni gukora ukinyite guku thainya Kaithiaga ndangari Dike ngwire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress. Abohejio ni maku. Are we together? uramaanisha atia kenjokire Ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri nie Ona ni urajagira kiene. Ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma nyati ongika tumie kanwa kau ka gutwire mata kaukire kunjirithia Igua uno wambia gwikoa amucelana koro we naguo we niki wona nie ndeka ona fatira ukoro wikirita marinda we ungirwo ndungigua Ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa. urenda ndakarebe na ndirege tundu arakara wikaga atia ona ndui ni ugo tacio mukorago naguo thiendaga ni ati ungi utangika we ruo yake ndanguteithia naki Ni ndio no menya kiria ugucagia thaa ici nikiraguthukira we serious niki kiraguthekia That's nice. agecheza no no ageria hi we moru Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩ amu nĩ tũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ tũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩ tũmũgoce ta Daudi nginya cioke. Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra
Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya. Na twandikira email kwitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Waigua firigio hatiri undu tangaja ni ngarangano cia mathako matiganite. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Jehova Ngai arogocwo uri mwega. Njitagwo Evangelist Lucy Wago, njiri nyendete Ngai na ngoro yakwa iri yothe. Nyitanagira hamwe nawe thiini wa radio ya Kameme kayuka muingi kiumia rucini. Programu itagwo itaha ria muoyo thinacara kinya thainya. Na riu reke ngwire maria mahanikite. Nduraga na mahoya hoyagira muthenya uyu takirore wone mahoya ni makinyu. Riu itaha ria muoyo turiririaga thiini wa Kameme TV na tugukorwo tugika undu uyu wa mbere hindi ria mehia maingiha, hindi ria waganu waingiha, hindi ria kieha kiingiha, twagiriirwo ni kurora naku thiini wa itaha ria muoyo Kameme TV. Turikoragwo tukinyitanira guthathaiya Ngai, kuhoya hamwe na kumaniriria. Ni tondu riri bururi ungiingira mehia-ini muno ri andu magarurukagĩra Ngai akamatirĩra githithi. Maundu ma matuko ma tene 2, 7, 14 ndukae gucererwo tukinyitanira guthathaiya Ngai, kumuhoya na kuona mwerekera. Itaha ria muoyo thiini wa Kameme TV, ndungicererwo. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ. Hwaini ungi, hwaini muthaka muno makiria twakirikia gucemania hamwe nawe mwiroreri wakwa. Nijui ni wakirigwo niki ndagikorwo itekuona na hamwe nawe, no ni niuyu ni twagikorwo tugicemania o ta mutugo muthenya wa gatatu, wa kana, wa gatano ona wa kiumia. Ni tucemanagia cihanda thinacara o nginyagia ithaa ria thaa 1 mithenya iyo itatu, wa Wednesday, Thursday na Friday. Ugakimenya ni tabarĩra ino ya humuka gaturu ka wonjoria. Naguo muthenya wa mwambĩrĩrio na wa keri mukoragwo mwina wahu wa karithi. Naguo muthenya wa kiumia tugakimenya uria tungiikara twina ugima mwega wa mwiri thiini wa tabarĩra ya riri na ugima. No riu hwaini wa umuthi tugugikorwo tukiarĩrĩria uhoro wa mbeca, uhoro wa economy, uhoro ngwiraga gutingituka utagwetete mbeca, gutingituka hihi utegwikorwo ugika mathabu meri matatu megie mbeca. Na nikio thiini wa tabarĩra ya humuka gaturu ka wonjoria
wonjoria nĩ tũthiaga na mbere kũmenya ũrĩa tũngĩonjorithia ciringi, ũrĩa tũngĩmĩandandũra, ũrĩa tũngĩmĩtũmĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũrĩa tũngĩigithia, ũrĩa economy ĩngĩagĩrĩra na maũndũ mangĩ maingĩ ma biacara na marĩa mangĩ ũngĩkĩenda gũgĩkorwo ũkĩmenya thĩinĩ wa tabarĩra ya Gatũrũ ka Wonjoria. Na ndakĩhoka atĩ o ũguo ndĩramũgũthĩra smile atĩ noguo onawe ũkĩrĩ mwega, ũkĩrĩ mũndũ mũkenu mũcanjamũku kuma twĩrĩgane. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ ũgĩkoretwo maũndũ maku magĩgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa magĩrĩire, na niĩ wanyu ngakĩmwĩra niĩ ngoretwo ndĩ mwega, atirĩ mboco nange, gũtirĩ mũndũ ũhĩtĩirie, na nĩkĩo ndagĩũka ngĩmwarĩrie hwainĩ wa ũmũthĩ. Aranĩria hamwe naniĩ ũkĩnjĩre watindi atĩa, kuma twĩrĩgane ũkoretwo atĩa, na no ũgerere nenda ciothe cia ũkinyanĩria, ona kana wacũthĩrĩria gĩcicio kĩu gĩa TV yaku mwĩroreri, nĩ ũgũkĩona namba ya WhatsApp, na ũngĩkĩandĩka ndũmĩrĩri no ngorwo ngĩona, kana angĩkorwo wĩna kĩũria nĩ ngũgĩkorwo ngĩona kĩũria gĩaku, ona angĩkorwo nĩ woni no ũgĩkorwo gĩikia hau ũguo, na tũgĩkorwo tũkĩona na tũkĩmenye hihi ũndũ ũrĩa ũrakĩenda gũgĩkorwo ũgĩtũmenyithia hwainĩ wa ũmũthĩ. Na to hau tu nĩ amu ũngĩrũga nenda cia ũkinyanĩria, ũrũge mwena wa Facebook wandĩke Kameme TV Kenya, no ũgĩkorwo ũgĩcemania hamwe naniĩ, kana ũgĩkorwo ũgĩcemania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme, na nyingĩ mwena wa Kameme TV nĩ mwena wa YouTube, no ũcemanie hamwe na ithuĩ ĩmwe kwa ĩmwe, nĩgetha angĩkorwo wĩ jamu-inĩ, rĩmwe jamu nĩ nyitanaga, ta thikũ ici jamu kwĩna ũrĩa ĩkũragĩthiĩ gũkĩonekana hihi nĩ ĩrakĩnyitana makĩria ya ũrĩa tũkĩmenyerete, ndikĩĩ kana nĩ andũ makĩgũrĩte ngari mũno, kana nĩ ta atĩa tũgĩkorwo tũkĩmenya. Koguo angĩkorwo wĩ jamu-inĩ no wĩkĩre thimũ yaku, thitima nĩ ciũraga, no wĩkĩre hau ũguo thimũ yaku, kana hihi ona hihi ũgĩkorwo rĩrĩtwa na tũrenda kuona gatuni kana kĩndũ kĩngĩ, nawe rĩ ũrakĩenda kwĩrorera tabarĩra ya Hũmũka, no ũgĩkorwo ũgĩtwamũkĩra mwena ũcio, na nĩgetha maũndũ magĩkorwo makĩagĩrĩra. Na nyingĩ mĩena yakwa yothe no ũcemanie hamwe naniĩ wandĩka Wangari wa Njenga, nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩnyona, na nyingĩ ũgagĩkorwo ũkĩmenya wega ta wega nĩ niĩ ũkwaria naniĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ, aca nĩ niĩ twaragia hamwe nawe, na nĩgetha maũndũ magagĩkorwo makĩagĩrĩra. Koguo ĩyo nĩ mĩena ĩrĩa yothe, ona he arĩa makĩgeraga mwena wa Instagram na X wandĩka Kameme TV Kenya, nĩ ũgũgĩtũkora kuo na ũgagĩkorwo ũgĩtũikĩria woni waku, ndũmĩrĩri ona kana kĩũria. Na nĩ ngũmenyithagia wega ta wega, no wega ũgĩkorwo ũkĩririkania mũrata, mũndũ wanyu, arĩa mũrutithanagia nao wĩra, ũkamamenyithia ihinda nĩ rĩakinya, ndakwĩrire thinacara cia kinya, mĩhang'o yothe kando, ũgagĩkorwo ũgĩtũbanga wega na maũndũ merĩ matatũ, ũgatũthikĩrĩria, na nyingĩ ũgagĩkorwo hihi wĩna karamu kana diary kana harĩa wandĩkaga maũndũ ma bata, na nĩgetha ũgĩtigĩrĩre kaũndũ karĩa gothe ũkũgucia nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩgathikĩrĩria na ũgaingĩrie, ngwĩraga no ũingĩrĩre, no kaingĩrĩre gũtũ gũkũ na kaumĩre gũkũ kũngĩ, no rĩrĩa wagĩkorwo ũkĩandĩka, rũcio ũgĩkorwo ũgĩthoma, rũcio rũu rũngĩ ũrutithie, gũtirĩ hĩndĩ ũgagĩkorwo ũgĩthiĩ na thĩ, no gũtherema na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na no wega nĩ ngũgĩkorwo ngĩtambũra andũ erĩ atatũ, no mbere ndaya rĩ, hena ngũthi cia wonjoria, ũmũthĩ hena ikereka rĩrĩ ndĩrenda mũgĩkorwo mũkĩamũkĩra na njĩra ya mwanya, tũkĩone andũ arĩa magĩkoragwo hihi magĩthondeka mĩcongo, kana hihi tũnyũngũ, kana indo ta icio. Reke tũmenye hihi rĩ, andũ aya mambagĩrĩria kũ, magĩkoragwo mena makinya marĩkũ, thabarĩ ĩyo ĩhana atĩa, na hihi no wende gũgĩkorwo ũkĩambĩrĩria biacara, mũtikaige Kenya gũtirĩ mawĩra, mawĩra nĩ maingĩ. Reke twambe twamũkĩre ndũmĩrĩri ĩno, kana tũgĩkorwo tũkĩrorera, na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩteretanga, tũkĩmenye ũrĩa tũngĩetha ciringi na mĩena ĩyo. Nĩ ngũcokereria ihinda rĩtarĩ coho. Njĩtagwo Geoffrey Ngure, na ndutaga wĩra wa kwendia mahũa na nyũngũ, yani in short decors, interior na ulterior. Wĩra ndiagĩte mĩaka 5 kuma rĩrĩa ndawanjĩrĩirie, na ndiarutĩte wĩra ũngĩ, so I just rĩngĩ ngarora ũguo, ngĩrora ngĩgeria ũrĩa ingĩhota kumĩra gũkũ bara, gũciĩkĩra gũcigemia kũringana na ndonaga kũndũ kũngĩ gũgĩkwo. So nĩ ngĩrutĩte mĩaka 5, na so far nĩ nyonete ũkĩrĩ mwega, tondũ
yuginyite hau ginyite. Iciria riri ni kwenda nyendete deco in general, ni nyendete na ngenda maundu nature. Na nikio kurora riu na indo cia ndenda nacio no indo nature, tondu ngikirora ringi ndina ici cia kugembia na ti nyingi, ici ni ndiciendete. Second tariu ringi andu aria turaikarania nowadays ti andu marenda maundu macio ma explosion muno, marenda guikara maundu nature. Second ukoneta ku deco ni uguthi ukoya micii uka decorate na ugakorwo mucii ucio gakiagira. Tuge ndikianjĩrĩria haha rĩ ndianjĩrĩria indo ici nyingĩ ũũ tuge ndanjĩrĩria na kĩndũ ndahotagĩte kũgũra nyũngũ cia kĩndũ ta 20 na rĩu kũringana ũguo ndagũra ngĩũka nĩcio cienye thiĩte ngĩonjorithagia tondũ rĩngĩ rĩrĩa wagũra nyũngũ ndagũra rĩngĩ nyũngũ ta 10 ndendia ta 6 ngacokia ndendia ta 4 ngacokia 6 so nĩ thiĩte ngĩcionjorithagia na ndũngĩhota kũrehe ciĩ hamwe so the way ũrendia the way ũra stock ginyagia wira we mwenyewe ugikara ugikinya handu ati ni ukuhota gwi sustain gwe wenyewe ni ukinya handu no witie kindu hote gucokeria no hote bado utigo uri stable no for the starting na kindu 20 gianjiriri the first point ginyagia ri hau ukinyite na ni kuwete mbeca nyingi uguo hana no riu ni guthi stockaga o wendia ukendia ugicokagia ginyagia ri ndegecai hau ukinyite ni kuhota no utunye kindu na bado ukorwo uri stable. Kesero ndikuga no ikorwo ĩnjũru tondu itwaranaga na ũrĩa mĩako ĩrathiĩ ndũrĩ hĩndĩ ĩrĩa wakora gũkirĩte gwatuĩka gũtirakwo every time nĩ kũrakwo na andũ acio maraka no mahotaga gũtũhe mawĩra ona kũngĩkorwo rĩera rĩa mbica rĩhana atĩa no ũkoraga andũ no maraka na andũ acio maraka no macoka gũtũhe nĩ twarĩkia gwaka ũkotũgemerie twarĩkia gwaka tũhandĩre nyeki twarĩkia gwaka tũhakĩre rangi maũndũ ta macio so nĩ tũhotaga gũtwarana na mĩako ĩrĩa ĩrathiĩ kana ũndũ ũrĩa maraka manyũmba. Customer aingĩ nĩ makoragwo marĩ oroko kana andũ tondũ rĩu ĩno nĩ bara nĩ ĩrahota gũkorwo ĩna move ya andũ aingĩ so kũrĩ mũndũ ũrũgamaga akoria generally na rĩrĩa ũria ũkamũhota kũmũcokeria ciũria agakwĩra for the furthermore ngora kũrĩa njikaraga rĩu ũgagĩthiĩ ũgagĩvalue compound yake ũrĩa ĩikaire na ũrĩa hana na ũrĩa arenda customer nyingĩ ciakwa nĩ iria cirathiĩ just moving. Second nĩ tũhotaga kwendio nĩ ma-customer marĩa mangĩ tondũ gũthiĩ ũthondeke kũndũ kũngĩ wega andũ moka makũragia nĩ ũragũthondekeire so nĩ ũhotaga gũkorwo na referrals aingĩ so most of the customers nĩ arĩa marahĩtũka na referrals ũcio marauma kũrĩa we ũrutĩte wĩra ũkahota kwendio nĩ mũndũ ũcio ũrutĩire wĩra. Mũstĩrĩ thogora mũstĩrĩ nĩ ũhotaga kũu adjust kũringana kĩndũ kĩu ũrĩa ndagũra nĩ kũgũra rĩngĩ nyũngũ ta ĩno value ĩrĩa ndamĩkĩra kuma yoka nĩ hotaga gũcost ndamĩgĩra no ndamĩgemia no kũmbũgĩrĩte ũũ bei yakwa no ĩkorwo ĩhana ũũ kũringana na value ndamĩongerera no rĩu ona andũ tũgũragĩra rĩngĩ nĩ magĩtũbacagĩrĩra mũno matikĩongagĩrĩra mũno tondũ nao tũkĩrĩ o aingĩ so ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkĩra kĩndũ gĩaku na igũrũ tondũ tũrĩ aingĩ thĩinĩ wa thoko. Ndikuona challenge nene tarĩu nona wakwa display haha na ucoke uhote gukorwo ugikira paint kũringana na ũrĩa customer marenda kana na ũrĩa marauga challenge ndingiuga mũno tondũ rĩu ona kana nĩ rĩera watara hĩndĩ ya heho nĩ tũhotaga kwendia mariko ta marĩa ma andũ maguota marĩa mekagĩrwo ta rĩu ta macio hĩndĩ ya heho hĩndĩ ĩno ĩngĩ gũtiagaga tondũ tũrĩ aingĩ uguo no hinya rĩngĩ ũcemania na challenges rĩu kĩrĩa yendaga nĩ gũikara wĩra hĩndĩ ciothe wĩ stabilize ũkĩũstokaga nĩgetha wĩikare wega. Mawĩra mekuo kĩndũ kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ kũrora nowadays ũrĩa tũraikara na ũrĩa generally ũrĩa rĩera rĩhana ndũrĩ ũndũ ũtangĩenjia rĩu niĩ ngĩũka haha rĩ nĩ gũkĩra ndakirĩte ngeciria ingĩka atĩa na ndĩrona he kũndũ kũngĩ kũhana ndĩrona mekĩrĩte nyũngũ makahako ngĩanjĩrĩra na nyũngũ hihi ta nyũngũ 20 nginyagia sofa hũngirĩte so mawĩra mekuo kĩrĩa mũndũ ekaga no nĩ kwĩrutĩra na ndũgetĩkĩre gũkua ngoro tondũ ningĩ ũkĩra haha ngue ngoro nyone ndinagũrĩrwo ũmũthĩ na rũciũ no kerĩ ingĩahingire na thiĩ na tarĩu tũkĩrĩ onao magĩkoragwo gũkũ nĩ gũkoka kehe mũndũ thikũ 2 thikũ 3 agakorwo nĩ anoga kana ukaigua mũndũ ũcio ti mũndũ wĩna ũguo nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩrutĩra. Competition ĩrĩ oho na competition ya wĩra witũ rĩ you do your best kana wĩke kaũndũ karĩa gatarĩ na ũcio ũngĩ
rĩu no ngĩrora haha ona arrangement yakwa is different from the others, so ugerie gukorwo na kaundu very unique gukira yangi tonake customer ni mundu mungi ni okaga kaingirira kuma haria gathiururuka agoka agakwira ndona wina kindu tofauti gukira ciangi umenye ucio wa muhost ndari hindi handu hangi agathi agigabatara kindu ari recommenda kindu kuri we wa mbere ucio ni wa munyita. Second ugerie gwika kaundu ka unique gatari nacio ndio kiuga ni hako ni unique muno no ukageria kurora challenges ile I mean competition ni ukorwo gika kaundu karia gatari na andu aria angi. Eri yakwa ni special muno na nyungu inyendete nyungu to nyungu at least nyungu kwi mundu ngikorwo ringi na mahua arenda macenjio kwi andu maguraga nginya nyungu cire nginya empty agathia akagura mahua, so ni kindu ni special muno na nyungu na mahua ma nyumba thini indo nacio ndiciendete tondu nacio riu thengi muno makiria mwiroreri wakwa ngakihoka ni wagikorwo ukiamukira uhoro mwega uhoro muthaka wa gugikorwo ukiambiriria biacara ya mahua ya nyungu na maundu ta macio tututikoririria macio muno tondu ni mwakihe uhoro na wandanduku kwa ihinda riri nguraga ndingitikira guka ndi woika ya mundu mwe ithiagirwo gutuka na nikio hwaini wa umuthi ndina gikeno ni gugikorwo ndina mugeni na mugeni uyu witu egwitwo Peter Njagi no ni ekwiyuga na nigetha agikorwo agitumenyithia maundu meri matatu ma uhoro ni njuri urigagwo kindu gigiuka haria uri gigugukinyira atia ringi kiumete murimu ni maundu maingi muno makoragwo hau gatagataini tareke tukiigue etagwo atia arugamirire gitikiriku ona nyingiri maundu maria magikaga mweno ucio horo waku ni kwega muno watindi atia ndigutinda thayo ni wakinya karibu sana pole sana ni ndacangwo hani ni jam niguo ni ngwirite mwiroreri jam ndiramenyera uma nako gwiciria na ti mwisho wa mweri ndiramenya niki no gwiciria hi andu makiri na kanyamu ungikiona ngari cie nyingi niguo ni andu ni magurite ngari kwa wingi gwiciria wira uyu wanyu ni murarehe ngari muno muno ngari ciukite muno na njira nene ni turarehera andu aingi kiaraniria na mwiroreri akiigwe ritwa kuma kuri we umite ko no rutagira mwena uriku hamaritwa makwa njitagwo Peter Njagi na ndi muhuri wa biacara na ndi muteti no tuha muno ni undu wa kindu gigwitwo biacara na ngoragwo ngika maundu ma logistics na sourcing ni undu wa gukorwo ki move goods. Logistics na sourcing ni kuga ni ku move goods na go source anywhere in the world, and I'm very sorry na gukorwo gitukania Gikuyu na Githungu yate ndiwe Gikuyu no logistics kiugo kiu ndirarigwo ngikiuga atia na Gikuyu wega koguo uria tukoragwo tugika ni kwethera andu indo across the globe anywhere in the world China, India, USA, Germany, kila mahali that is kwa jia indo ta ngari, machinery, guo maundu mothe koguo kindu kiothe ungikorwo ukienda gigukinyire ki bururi wa murimo gigukinyire guku ona gikorwo ge kanini kana gikorwo ge container, that is my specialty. Wow. Yes. Na ni horo mwega muno tondu ringi no twiriririe kindu gikuraihu ndiramenya ta wangari ingiambiriria ku ringi twina mundu ta Peter ni ikunginyira na njira huthu na hi wambiririe maundu maya kana ukoretwo ugika maundu maya kwa ihinda rigana atia kijuge industry no ndajiririe miaka ta 7 mithiru. Oh wow. Na ngihingura kambuni imwe itagwo Falei International Limited Company na nikiri partners akwa aria turutithanagia nao na ni ndi kambuni ngitagwo Mofic Investments koguo kambuni ndi na igiri iruta mawira macio mokui na logistics na go source na ni CEO wa kambuni iyo tukiri na andu ingi turarutithania wira nao na yeah, basically that's more or less like it. Wow. Na riu ndiki gya kuguciriirie mwena ucio muno makiria kiria kiaguciriirie muno ri ni gukorwo he a friend of mine wakoragwo mwena ucio wegie wira ucio ani ndakorirwo ngimuria twarutithanagia wira rather na riria we andandukirwo ni mihaka yake akiumagara githie murimo yakindigire akinjira gwiciria kuringana na uria tukinyanitie riu we no hote guthithia wira na mbere na kuma hau ni ndatikire keen note on that industry na gitweka riu ni kugitweka wa kuruta mawira macio but also ni ndari na interest muno ya gukorwo ngienda kumenya
indo ici cikinyagira andu ate ingikorwo igikinya tondu ndonaga tene andu makigieka muno. So I just jumped into the industry to make the work easy. Yes. Na nĩ ũndũ wonete ũhana atĩa sofa kana gathabari ũrĩa wambĩrĩirie niho ũrĩ thaa ici? Eke njuge mũgĩkoigaga atĩ thabarĩ ya makinya ngiri yanjagia na ikinya rĩmwe. Ikinya rĩmwe. Gĩtiguo. Yes, yes. Ndũkane mũthũngũ kana mũgĩkũyũ ugaga ũguo. Rĩu rĩ thabarĩ kĩanjia nĩ ĩkoragwo nditũ. Gũtirĩ thabarĩ ĩkoragwo ĩ hũthũ ĩtondũ nĩ rĩngĩ hihi ndũrona harĩa wagĩrĩirwo gũthiĩ. Tondũ ta rĩu ona rĩu rĩ ta rĩu ndikinyĩte ngakiuga nĩ ndakinyarĩra maũndũ-inĩ megiĩ logistics. So when I started kwarĩ na ũritũ mũingĩ mũno. That is tondu ona mundigiri muruti wira ndui riu ndakirite indo andigira na kana ndigira mbeca ni gukwira riu we ni ndakuonia gutega thamaki ingira rui ndwana thio umenye haria iguragwo rui ni ruo ruria witindike ingira kuogeria gwika atia na ni ndakirutanĩirie muno na ngikianjĩrĩria gukorwo ngitega thamaki kiwira riu logistically na reke njuge Ngai ni mwega wira ucio ni ukoretwo ukigacira mwaka kwa mwaka nitumuvaga a lot of goods tareu kuma January nginya riu I have really moved so many containers but most of my clients aingĩ makoragwo mari a transit kindu twitaga transit reke tukinye hau ha transit ni tugwikorwo tugicokereria naho ngwihoka mwiroreri at least ni wagikorwo ukiamba kumenya mugeni witu etagwo atia aumite ko arutaga wira uriku na nyingi ni maundu mariku maya magikoragwo magiruta kambuni-ini yao kogwa gikorwo wina kiuria kana woni kana ndumiriri namba ya WhatsApp hau gicicio-ini gia TV yaku na no uruge Facebook Kameme TV Kenya na YouTube ni Kameme TV na utwamukire mujetaga Wangari wa Njenga ni ndiracoka. Urerorera Kameme TV. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Jehova Ngai arogocwo uri mwega njitagwo Evangelist Lucy Wago njiri nyendete Ngai na ngoro yakwa iri yothe nyitanagira hamwe nawe thiini wa radio ya Kameme kayuka muingi kiumia rucini program itagwo itaha ria muoyo thinacara kinya thainya na riu reke ngwire maria mahanikite nduraga na mahoya hoyagira muthenya uyu takirore wone mahoya ni makinyu riu itaha ria muoyo turiririaga thiini wa Kameme TV na tugukorwo tugika undu uyu wa mbere hindi ria mehia maingiha hindi ria waganu waingiha hindi ria kieha kiingiha twagirirwo ni kurora naku thiini wa itaha ria muoyo Kameme TV turikoragwo tukinyitanira guthathaiya Ngai kuhoya hamwe na kumaniriria ni tondu riri bururi ungiingira mehia-ini muno ri andu magarurukagĩra Ngai akamatirĩra githithi maundu ma matuko ma tene 2 7 14 ndukae gucererwo tukinyitanira guthathaiya Ngai kumuhoya na kuona mwerekera itaha ria muoyo thiini wa Kameme TV ndungicererwo. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru tondu ndi haha ndimwire atiriri I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ
ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Nĩ ngatho mũno makĩria gwĩtĩkĩra gũikĩria hamwe naniĩ na ngakĩona wacokereria hamwe naniĩ. Nĩ ngatho cia mwanya ti ũndũ wa kawaida. Gũkũ nĩguo Kameme TV ngakũririkania tabarĩra nĩ yahumũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria naniĩ wanyu wa Ngari wa Njenga tũgĩtwarana ikĩreka rĩa kerĩ tũrĩehera haha cihanda thaa 1 kana ndagĩka nini nĩgetha cihande thaa 1 nĩgetha twamũkĩre mohoro ma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na ngakũririkania no uruge mwena wa Facebook na YouTube wandĩka Kameme TV Kenya Facebook nĩ ũgũtwamũkĩra na nyingĩ Kameme TV kũrĩa kwa YouTube ũgatwamũkĩra na njĩra ya mwanya ĩmwe kwa ĩmwe na nĩgetha ũgĩkorwo ũkĩamũkĩra tabarĩra ona angĩkorwo nĩ wagĩcererwo no ũgĩkorwo ũgĩcokera na wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ. Ndĩna mũgeni egwĩtwo Peter Njagi na nĩwe aragĩthiĩ na mbere gũtũmenyithia ũhoro wa mĩrigo ũrĩa ĩgĩkoragwo hihi ĩkiuma bũrũri ũyũ ĩgakinya bũrũri ũrĩa ũngĩ kana ũrĩa tũkinyagĩrwo nĩ mĩrigo gũkũ Kenya. Na tũgũkinyĩte ũhoro wa transit goods. Ngwendaga wambe wĩre mwĩroreri icio nĩcio irĩkũ tondũ no agĩtukanĩrwo na nĩgetha rĩu ũgĩtwarithie na mbere. Nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga transit goods. Transit goods nĩ goods iria cikoragwo igĩũka not destined rĩngĩ Kenya citiroka ikorwo cia Kenya iroka igere Kenya ithiĩ bũrũri ũngĩ. Koguo nĩ tũkoragwo tũkĩruta mũno kambuni yakwa nĩ ikoragwo ĩkĩndirwo na makambuni macio makoragwo nja mũno nĩ ndiraga na bũrũri wa Uganda na nĩ ndiraga na Tanzania na Rwanda na Congo. Koguo mũrigo kawagwa gũkũ rĩ niĩ nĩ ngoragwo ngĩclear wĩra wa logistics no nginya ũkorwo wĩ agent mwĩtĩkĩrie nĩ thirikari agakinyanĩria ikĩro ciothe agakorwo na maratathi mothe ma kũruta wĩra ũcio. No nginya tũkoragwo tũkĩrutithania wĩra na andũ ta KRA, Kenya Ports Authority, no nginya makuhe marua na so many other bodies that are involved nĩgetha gũkorwo goods cia andũ tondũ goods nĩ indo cia mbeca nyingĩ. Nĩ gũkora mũndũ nĩ ararehe mũrigo wa mirioni ta 10 mũrigo wa mirioni ta 5. Koguo kĩndũ kĩu no nginya thirikari ĩkorwo onayo ĩkĩgitĩra mũndũ ũrĩa ũrekinyĩrwo nĩ mũrigo ũcio eta the end user kana eta rĩu the client. No nginya thirikari nayo ĩkorwo ĩkĩte atĩ koguo nĩ makoragwo makĩendekithia agents makorwo mena marũa mothe marĩa makoragwo mabataire nĩgetha goods ikorwo cigĩthiĩ. Koguo transit goods nĩcio ngũkoretwo ngĩgweta hau na ngauga atĩrĩrĩ transit goods ciũkaga ciakinya rĩngĩ tuge ta nĩ port ya Mombasa kana tuge whatever like haha ũguo JKIA mũrigo nĩ wagwa nĩ warũndwo nĩ ndege ũkoya ũgatwarwo kũrĩa maigaga alafu rĩu the agent agakorwo nĩ aingĩrĩra ũhoro ũcio na agakorwo nĩ ahetwo authority nĩ the person who was buying the container or the mzigo na agakorwo akiuma akiruta mũrigo ũcio kuma hau akiorganize either nĩ ndege either rĩu ũgũcoka ningĩ woyo kana nĩ ndege kana ũgũcoka woyo nĩ lori kana ũgũcoka woyo nĩ mũgithi na njĩra ĩyo ũgakorwo ũgĩkinya. Okay. Rĩngĩ hena mwĩroreri ũrarigwo tũrarĩrĩria ũhoro wa mĩrigo ĩrĩkũ nĩ mĩrigo ta ĩrĩkũ ĩno tũrarĩrĩria? Kaingĩ rĩ mĩrigo ĩkoragwo very different. Gũtirĩ mĩrigo ĩtokaga tondũ rĩ the world became a global village. Global village nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ gatũra kanini. Nĩ ta ũrĩa gũgĩkorwo itũra rĩrĩ rĩa CBD nĩ ũkwenda gũthiĩ mwena wa Kĩrĩnya nĩ ũkwenda kũrũga mwena wa Kenyatta. So the world has become a smaller place. Koguo mĩrigo yothe kuma ngari kuma iratũ kuma nguo iria twĩkĩraga kuma machinery ta rĩu nona construction industry nĩ ngoragwo mũno ngĩrutithania wĩra na Chinese
kaingĩ nĩ mahea na mũno ndaiga rĩngĩ tarũ acio me Uganda they give me a lot of work to transport the machinery koguo kĩndũ o gĩothe ona ta ici furniture tarũ nĩ tuonaga rĩu tarũ the people that deal with furniture in the country nĩ ũkoraga maki-import koguo ma import tondũ matirĩ na license ya importation license na matihetwo marũa nĩ thirikari magũkorwo magĩcleara ma engageaga andũ ta ithuĩ a logistics koguo no nginya ũkorwo wĩ registered an agent koguo mũngĩgũcokia kĩũria gĩaku na njĩra hũthũ rĩ mĩrigo nĩ yothe TV ta ici machinery kamera ta ici cianyu gũtirĩ kĩndũ thĩ ng'ima tũtekaga atĩ no andũ hihi tũtagĩkaga tũtakoragwo ndũngĩruta wa Ngarĩ gũkũ gwa Kameme ũmũtware kũrĩa gwitũ Kĩng'ero cia ndingĩgũikia container wa Ngarĩ no ngorwo njĩkĩte mahĩtia mũno koguo nĩ goods nĩkĩo tũraiga logistics of goods not people not people thank you bũrũri witũ wa Kenya kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria na rĩngĩ no gĩtwĩre industry ĩno yanyu hena njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ mũkĩrĩ affected in any way kana kũhana atĩa kũu tũrĩre kuo reke njuge atĩrĩrĩ thogorĩ handũ hothe yarũma rĩ nĩ ĩkoragwo affected nĩ different factors na rĩrĩa bũrũri hihi ũtegũkorwo ũgĩthiĩ wega maũndũ nĩ makoragwo ndĩraiga bũrũri ũyũ ndũrathiĩ wega ndikae kũnyitwo ũru tondũ no mũndũ naiga nĩndaingĩria siasa tondũ ndĩ mũteti no ndĩraiga maũndũ mangĩkorwo mataikarĩte wega you know things will tend to go in a bad way no ta rĩu industry itũ onayo nĩ affected ona gũtuĩka reke ndige kũhenania our industry my industry ti affected mũno kĩrĩa tũngĩgua nĩ tũ affected nĩ gũkorwo hihi nĩ kũrakorwo nĩ thirikari nĩ ĩraruta licenses nyingĩ mũno ũgakora haha nĩ hekĩrwo license fulani hena tũkĩndũ kangĩ gekĩrwo haha koguo no wĩra ngwĩciria ũringanaga na mũndũ tondũ ũmũthĩ no ũkorwo Ngarĩ ũkiuga atĩ ndũrĩ na mbeca no na niĩ njagĩe na mbeca kana niĩ njagĩ ndirĩ na mbeca no we wĩ na mbeca it depends also na wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta koguo ũrĩa ngiuga atĩrĩrĩ ndikiuga atĩ ningĩ andũ othe makĩũrĩre logistics ĩtĩ magĩũke kũu tondũ nĩkuo gakĩrurĩire no nĩ kuga ndĩraiga nĩ ndĩranyitanĩra na Kenyans kuga atĩ maica nĩ maritũhĩte na nĩ gũkoretwo na ũritũ mũnene mũno tondũ you know even when you're doing business very well nĩ ũkĩhũragĩrwo thimũ nĩ andũ 1 2 3 haha nĩ kwamĩte you know you will get to know tondũ rĩngĩ na rĩngĩ rĩrĩa hĩndĩ ĩngĩ ningĩ ndũraiguaga ũguo no rĩu nĩ ũgũkora season ĩmwe ũyũ ndarĩ ũyũ nĩ ahoya you know kana onawe hihi nĩ ũrabatara kũhoya nĩ wanyita no maũndũ kĩu tuge atĩrĩrĩ tũkũiga Ngai mbere maũndũ-inĩ mothe nĩguo njugaga na andũ matigatinda thirikari nĩyo ĩkoragwo ĩ overboard ĩkĩrora maũndũ mothe wa na mbere because the government what it does ĩgũcreatagĩra a good environment ya kũruta wonjoria waku ukona kindu kiria urona na ningi ugacoka ukamiriha igoti koguo if the government provides that tarondonire hindi ki kurari na thigithigi na keke in such kind of an environment even if you wanted you will never thrive but if the government can make sure that everybody that they create an environment for everyone to thrive mundu akaharĩga matunda make nĩ arendia njage athi Mombatha nĩ arahota kũruta wĩra wake atarĩ na kũgio I think that is and I must say also the government is doing something good yes me I'm for the government and I'm saying that nĩ ĩrageria mũno gũkorwo ona kwagĩa na msuka-suko tondũ gũtirĩ thirikari ĩtarĩ yakorwo na maũndũ ta macio koguo tũtikaige thirikari ya mũgathe William Ruto ĩtĩ noyo ĩtĩ nĩyo njũru ĩtĩ mũgathe nĩwe angawekire atĩa he's really trying because I keep saying Ngarĩ nengerwo thirikari ĩyo mũthĩ what can you do ũngĩanjia kuoya moko igũrũ mũnene nĩ arageria mũno no tondũ tũtikĩrĩ maũndũ-inĩ ma siasa nĩ ngoka hĩndĩ kĩtũhũre siasa hatirĩ bara ũrĩa mũnyite ũgeni gũkũ gwitũ tũgĩkoragwo tũkĩamũkĩra andũ othe nĩguo na rĩu reke tũmenye twacoka he biacara tũkĩmenye nĩ gũkoragwo na peak season hena mahinda marĩa wonaga wĩra wanyu wĩ harĩa igũrũ peak season nĩ ikoragwo kuo no reke njuge atĩrĩrĩ ta rĩu rĩ
kaingĩ ndĩreka njarie mũno ũhoro wĩgiĩ meri meri itũraga ciũkĩte o tiga nĩ ta season ĩno ũronire kũrarĩ na ũhoro wa mbara rĩ nĩ ĩraffectire mũno tondũ nĩ gũkora mĩrigo ĩmwe ĩragĩrĩirwo gũtake about 28 days nĩ ĩrathiĩ ĩgatake mĩeri 3 so it means even your income is delayed ĩ tondũ mũrigo woka nĩguo wĩonaga kĩrĩa ũrona koguo nĩ kũrĩ peak season cia wĩra tuge ũgĩũka mwaka gũthirĩra kĩra hau ũguo nĩ wonaga wĩna vessels nyingĩ mũno iradock no wĩra witũ mũno meri itũraga ciũkĩte no ta rĩu nĩ ũndũ wa factors international factors which are inevitable nĩ ũrakora rĩu meri iria irarĩ mwena ũrĩa iragera harĩa Hormuz iretwo Hormuz kĩrĩa ĩyo harĩa rũgongo nĩ irarega kũgera hau nĩ ũndũ wa mbara igathiũrũrũka ũguo ũngĩ so that one takes a lot of time even for the ship to dock at the Kenya coast o wĩra kana o handũ nĩ wĩiguaga hena challenges hihi no tende gũkĩmenya industry yanyu kwĩna challenges logistics ire kejuge I think it is one of the industries that has crazy challenges if you can agĩkorwo ndũngĩhota kuoya pressure ingĩkwĩra na ndũkanageria tondũ nĩ ũgũkua tondũ wa rĩrĩ mũndũ nĩ agũtũmĩire mĩrigo ta rĩu I was clearing just the other day about 20 containers na cirarĩ na pressure cirarĩ na nyamũ ĩgĩtwo Bali they were meant to go to Uganda you can imagine nĩ ciakinya the process to clear the client is calling you every day mũrigo nĩ wanengera ndereba nganiekire atĩa bara you know you have to keep tracking rĩngĩ ona ndũrahota gũkoma wega nginya mũrigo ũcio ũkamenya ndĩna rori 5 ciĩ bara na nĩ ndona ĩmwe nĩ yakwa maha kĩno na nĩ yakwa mathiko 2 thikũ 3 rĩngĩ nĩ ũndũ mechanical mwene ũkĩgeria kũmwĩra rĩ because again no amenya rĩu transporter nake nĩ kũmũrĩha ũramũrĩha koguo ndũngiuga atĩrĩ atĩ mũrigo ũcio nguoya rori ĩngĩ nyonorie ũrĩa nĩ ũmũrĩhĩte already rori yathũka rĩ garama nĩ kũrĩ we ũmenye ũrĩa rori ĩgwĩka atĩa move koguo nĩ tũkoragwo na challenges nyingĩ mũno especially when na rĩngĩ nĩ ũgũkora na rĩngĩ na rogue people nginya mũndũ ũrenda gũgũsabotage by the way mũno nĩ ũkorana na andũ ta acio but ta rĩu no tũkĩemployaga some strategies cia gũkĩdeal na such vices but gũtirĩ wĩra ũtarĩ challenges no challenges cia logistics njugaga nĩ nyingĩ mũno tondũ client nĩ etia mũrigo wake na ũramwĩrĩte mũreranĩte time frame fulani koguo no nginya make sure angaria angĩkorwo ndakwĩra by aramithi ĩtĩ mũrigo waku nĩ ũgakorwo ũkinyĩte wakwa mana thikũ 2 ĩyo nĩ loss and again also there is something we call taru rĩrĩa ũgũkinyia ũguo kĩrĩa mũrigo ũguo container no nginya ningĩ icoke ciaikara nĩ cianjagia kwa crew charges so it is kind of crazy we nĩ twakĩigua kwanja andũ arĩa matakĩrĩ patience hau hendaga ũgakorwo na patience mũrigo nĩ kĩgũthire nĩ kũrĩ client me maũndũ maingĩ ona rĩngĩ nĩ tũthiaga challenges igathiĩ igakĩra tũgatwarana igoti-inĩ ũkaigua nĩ wacuo tondũ ndĩrakwĩrĩte mũrigo wakwa ũkinye hĩndĩ na hana ndoneka atĩ rĩu but those are dynamics of work na rĩu koguo gũtirĩ wĩra ũtakoragwo na challenges o ta mawĩra marĩa mangĩ mothe makoragwo na challenges wĩra witũ nĩ ũrĩ challenges na rĩu reke tũmenye mwĩroreri wĩ harĩa ũngĩrirĩria kana angĩkorwo hihi akĩenda gũgĩkorwo akĩambĩrĩria kana kũingĩra industry ĩno kana hihi anambĩrĩria agĩkinya handũ akĩoya moko na igũrũ ũngĩmũ advice kana ũmahe motaro mahana atĩa rĩu rĩ no ũtare andũ no ũkĩmere ta rĩu mũndũ wake anjĩtie hihi akĩgwa rĩ nĩ njĩraga mũndũ kũgwa ti mũico no nginya ndũngĩgwa tũre hau thĩ no nginya ũgwe wĩhure na wĩribaribe no ũcoke wĩke atĩa ũcoke bara tondũ rĩ ũrĩkĩrĩa kĩ wakiuga ningĩ nĩ wagwa no komeho no umire thĩ no anyitha koguo encourageaga andũ ĩtĩ no kũingĩra wĩra na ndũngĩingĩra wĩra ona rĩrĩa twahanda ta itunda ndũhandaga itunda ningĩ rũciũ ũgoka kũruta I mean like ũgoka kũruta the fruit ũhandaga mbegũ ĩgakũra ũgacoka nĩguo kagetha hĩndĩ ĩna koguo nĩ hakoragwo na process ĩyo no nginya
ukorwo witikirite agikorwo ni uretuma kibiashara no nginya ukorwo witikirite no kamenya atiriri it will take time na ni gukorwo igikucoka gukuhe matunda riu ningi taru he kaundu kangi wa gweta waiga andu mangikorwo makienda like now Falei International Limited Company ni tukoragwo na ni tufundithanagia but where we were doing it from China but ni ndĩreciria ũrĩa ingĩhota gũkorwo ngĩrehe cukuru ĩyo mwena ũyũ ya gũkorwo ngĩthomithia andũ maũndũ megiĩ logistics because also nĩ ndĩrona hena gap ya gũkorwo andũ mararuta tarĩ kĩenyenji hakorwo na professionalism ya wĩra nĩgetha rĩu ona mbeũ ĩno njĩthĩ rĩ the Gen Zs and the likes makorwo makĩjoin maundu ta macio to kujoina hihi maundu ma computer na stuff kana any other field tumikorwo tukiruta wira uyu professionally koguo ni ndirakorwo ndina reciria ru in fact it is in place na ni gukorwo ngi launch ni gakorwo ngi communicate nawe ona no ujikia kuria mitandao-ini na kiki nigetha andu magiteithike na makorwo magikate twendaga andu magikura tondu tukiugaga wagitherema no ri ungiatherema tutigukorwo tukihoyana kana gukombana mundu agikorwo o tugithie na mbere mathaa maitu no maragithonga matietagira nginya muthamaki ego mogikuheigire na riu ni njui ringi mwiroreri no ende guikorwo akimenya documents ciho ukugwetete no twende guikorwo tugitaukirwo hihi documents icio ni ta iriku ukuga ni cia bata riu kindu kia mbere ri wa logistics no ta wira ungi wothe no kindu kia mbere no nginya ukiregister company ukorwo na certificate of registration certificate of incorporation niguo tumetaga ukorwo na CR12 ucoke ukorwo na kindu gigwitwo the KRA pin na certificate of compliance ya kuonania ati ni ura comply ukorwo ukiriha maundu megi igoti ni urakinya ukinyanirie kero icio ciothe no ru wakingira ru industry ni no ri ni kuri body nyingi muno iria ikoragwo cikirugamirira maundu megi etagwo compliance conformity to mean that ni urakorwo ukikinyirie ikiro cia gukorwo ukiruta wira ucio ni nyingi tondu ingĩendia gucigweta haha ri ita ikumi kana ni nyingi so what I can do ni kuga ati mundu kindu kia mbere abo register company ona wa register company uramenya maundu maria ukorwo ukenda gwika ri the logistics already ni utaukitwo na ni uramenya ndirenda gwika logistics and sourcing ucoke ru wethe njagi njagi ni gukorwo agiguteithiriria because I have now I can be able to guide you of course ndugukindihaga consultancy fee kana tuguteithia andu buri ukorwo kindihaga consultancy fee nigetha nguonererie gacira ni ngutare ngukinyie ngonire haha mundu akinya haha wariki ugakinya haha ugakinya haha wona ni akorwo ndire na weru nguona andu aitu wira ake andu moke turute wira tuhurane tuga atiriri the enemy is poverty. Exactly. The enemy is poverty. The enemy is not you, my dear. Asha. Ndingikorwo na uru nawe. Asha. No uru uria tungikorwo naguo muno munene ni kindu gigwitwo kuhurana na thina. Na andu othe nginya ona ateti aitu na atongoria aitu mangikorwo makimenya uguo makaempower andu tuhurane na thina na tariu andu a ruriri rwitu na nona uria tukoragwo twitumite ndakwira tutiendete thina ithui ona twirwo ati anga maundu maingiri tukoragwo tukihurana thina by the way wow na riu oi no nyende tuthie na mbere no utuhe ciugo cia muthia iria ungikienda guikorwo ugitutigira kana ugitiga mwiroreri nacio na nigetha ona ugitwire andu aria mangienda guikorwo makiingira mwena ucio mangikuona atia nigetha mundu angienda training na ringi ona motaro na gacira kau angithie na mbere atia riu ni turi na office Mombatha undu wa mbere turi na office ari handu hagitwo Moi Avenue turi na office ingi ha Nairobi handu hagitwo INM na ni ndi office kundu kuria gugwitwo Arusha ya maundu macio na no ngiuge mundu angikorwo hihi akienda kunyona no heane namba yakwa ni 7 1 kana tuge na githungu ni 0715 983 8
888 rege jokere ni 0715 983 888 na nĩ tũrĩ na ng'enda icio tũrĩ website ĩtaga Falei International Company Limited.co.ke no ũrore hau kione maũndũ ũrĩa mathiaga na wakĩrĩkia kũrora hau you can contact us directly then we can be able to help you up. Okay. Thank you. Hena andũ megũgũtũmĩte ngeithi kana andũ ũngĩenda gwĩkorwo hihi rĩu no ngeithirie ngeithi rĩu no nginya tũgeithie andũ aitũ ngeithie andũ a Kiambu othe ngeithie andũ a kũrĩa mũciĩ wa Limuru na kũrĩa mwena wa Kino na mũciari wakwa maitũ etagwo Wanjirũ ndĩmwendete mũno na mũtumia wakwa egwĩtwo Mĩrĩ akione ngeithi gũtuĩka ndigũmwĩrĩte ona ndiroka koguo ekuona arigwo nĩ gani kana ekwĩrwo nĩ andũ nĩ ageithio ĩni nĩ nyina wa ciana ciakwa. Wow. Ndona twĩna similarities ithatũ ukiumĩte kaunti ya Kiambu na hau gwitũ nĩ hau Kĩng'ero na Mr Jenga nĩkĩo ndĩtaga Wangari wa Jenga nĩakoragwo Limuru mũno. Mr Jenga nĩ tũmũĩ mũno. He's a very known man, nĩ mũthuri mwega nĩguo nĩwe baba nĩ ageithĩke harĩa mũtambu-inĩ ndagaga kwĩrorera tabarĩra ĩno nĩguo. Okay. Oh yes. That is so good. I'm very happy to meet you my dear. Nĩguo na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo rĩu nĩ hĩndĩ twerekeire siasa nĩguo nĩ njataga gĩtĩ kĩa ũtongoria nĩ ndarũgamĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ CBD gũkũ CBD gĩtĩ kĩa member of county assembly no sijaiganire no tikuga hau niho mũico ũtongoria ũthia na mbere ona rĩrĩa gũtarĩ na maũndũ ma kũhũra kura koguo nĩ ngũkorwo ngĩetha gĩtĩ kĩa ũmbunge na nĩ ngũkorwo ngĩra andũ mwena ũrĩa ndĩrenda koguo nĩ ngũkorwo ngĩenda gũkorwo ũkĩnjitangaga maita maingĩ nĩgetha tũgakĩarangagia na tũgateretanga na ngĩgwĩtaga ngaku-wish all the best. Thank you so much. No ngwendithirie mawĩga mothe na ũkĩingĩre gĩtĩ kĩu nĩguo maũndũ mothe nĩ ma Ngai nĩguo na ũngĩhoya Ngai rĩ na igene tikire hatirĩ mũndũ ũngĩ ũkoragwo ũgĩte na kũhinga. Thank you mũno makĩria. Ndakena mũno, thank you mũno. Asante. Mwĩroreri wakwa nĩ mwĩhoko atĩ onawe nĩ wateithĩka nĩ waigua na no ũgĩkorwo hihi ũkĩenda ũmenyo nĩ wakĩigua na wakĩona namba ya Peter na nĩ ngũkĩenda ũgĩkorwo hihi ũkĩmũkinyĩra nĩ tondũ tũtinahota kũrora ciũria na nĩ nyingĩ mũno makĩria koguo no ũgĩkorwo hihi ũkĩaranĩria nake ĩmwe kwa ĩmwe. Niĩ mũnjĩtaga Wangari wa Jenga gũkũ nĩ gwa Kameme TV thengio nĩ gũtarana hamwe naniĩ tabarĩra ya Hũmũka Gatũrũ ka Wonjoria hwainĩ mũthaka mwamũkĩre mohoro tucemanie muthenya wa rũcio Ngai enda. Bye bye. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Umako
niki waguni gukorwo kinyite guku thaa 4 Ngai ndangari Ike nguire Mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress. abohejio ni maku Are we together? uramaanisha atia Kenjokere. ndina mood cia gukwariria Ni gute gutheri. Ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa No raruma. Ni ati ongika. tumie kanua kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa na mucerana korwo wena guo we niki wona nie ndeka ona batire ukorwo wikirite marinda we we ungirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa Urenda ndakarebe. na ndirege Tundu arakarabikaga atia Ona ndui. ni uguta ucio mukoragwo naguo ndiendaga Ni ati ungitangika we. ruo yake ndanguteithie naki Ni ndioe. no menya kiri ugucagia thaa ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia that's nice Wage cheza no no ageria hi we moru